Na wĩigithia hamwe na thirikari ya kaunti ĩno ya Kajiado nĩ thundũrĩte kĩganda kĩa mirioni 500 mũbango-inĩ wa kũnyihanyihia wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Minista wa wonjoria na biacara Moses Kuria akĩaria hĩndĩ ya kũhingũrwo gwa kĩganda gĩkĩ augĩte mũbango ũcio nĩ ũkwambĩrĩria kaunti-inĩ ciothe gũkũ bũrũri-inĩ. Oho gavana wa kaunti ĩno mũndũ gwĩtwo Jose Lenku nĩ agathĩrĩirie mũbango ũcio akiuga nĩ kĩguni kũrĩ Akenya. Na gavana, hata kabla tukamilishe hapa, rais aliamurisha bunge hawa na niwashukuru, akaweka shilingi 1,750,000,000 kukamilisha kiwanda yetu hapa ya ngozi hapa Kenani, ambapo ni karibu sana. Sasa hata kukamilisha, kabla ukamilishe hapa Kenani inakugojea, sio lazima kwa kwanza ugojee mpaka hapa. Leta ngozi tuanze kushirikiana, ndio wakati tutakuja hapa tuweze kuwa mbele. Na hii ndio kazi pia tunafanya katika kaunti ya Laikipia, kaunti ya Samburu, kaunti ya Isiolo na kaunti zote ambazo ni za wafugaji. We are going to work hand in hand with other Kenyans kujenga taifa letu. Sisi hatutaendelea kuuza raw milk, tutaanza kuuza cheese, tutauza ghee, tutauza maziwa mala vile mmehusia Waziri Kuria sasa hivi pale. Hatutaendelea kutojua soko ya nyama iko wapi. Hata kama soko ya nyama iko Dubai, tutapeleka nyama Dubai. Na hivyo tu ndio sisi pia tutachangia ujenzi wa taifa kama Wakenya wenzetu. Na tũgĩthiĩ na mbere, nyabara wa maminista Musalia Mudavadi nĩaugĩte atĩ thirikari nĩ ĩramũkĩra ndereti ĩrĩa ĩrongoreirie mogarũrũku ma ũtongoria wa bũrũri mĩeri mĩhĩtũku mbere ya gĩthurano. Mudavadi augĩte kũringana na gĩcunjĩ gĩa gatiba ya bũrũri mwaka-inĩ wa 2012, makĩria kĩmũrĩkĩte kĩwatho kwĩhuthĩtio na kũneana matanya ma wathani kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ũrĩa ũraingĩra wabici.